David Kariuki Ngare kana Gakuyo hamwe na atongoria kanitha ngũrani rungu rwa gikundi gĩa Covenant Clergy Alliance manyitĩte mbaru mendekithia ma gũcenjia gatiba na gutigirira akenya othe nimanyita itemi thirikari. Akiaria mwena wa Juja, Gakuyo ni araugire gucenjio gwa gatiba nikuo kihonia kwa ngahiha iria ciumeragia thutha wa githurano kinene. Kupitia kwa Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga ameleta amani kupitia kwa Raila, na chenye tunaona ni kwamba ni vizuri tuambie watu wote katika Kenya na haswa katika mlima Kenya, Mount Kenya, ya kwamba sisi tuko very ready kwa yenye President Uhuru Muigai Kenyatta atatuambia kuhusu yeye na Raila. Nimaugite he bata ituro imwe ta iria cia atumia ikorwo ikieherio kuona nicio ciongereire murigo munene kuri Wanjiku. Pia tungetaka creation of offices ambazo kanisa tuko na kadhi ambayo iko katika katiba. Tunataka sisi pia kuwa represented in the Constitution of Kenya. We don't appear anywhere in the Constitution of Kenya as Christians. Gakuyo ni aranĩire kunyita mbaru mutongoria wa Ngwataniro mwaka wa 2022 ona kuri uguo ni manyururĩtie aria makoretwo makihotomia bara ya ungumania na itugi inya cia mutongoria wa bururi. If Uhuru succeed and Raila, corruption will die forever. Ihinda-inĩ ũrĩu ni maroririe atongoria mathingate oro ũmwe nĩguo gũkinyanĩra itugi inya cia thirikari harĩ ũkũria wa bũrũri. Maria mathugundagwo nĩ andũ ũtukũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyawira wa Kimotho.